O ta gĩthurano kĩnene ũrĩa andũ meharagĩrĩria na njĩra ya mwanya gũcagũra atongoria arĩa merirĩte, nĩguo onjoria thoko-inĩ ya Mũtĩndwa marokire kwara mũraini nĩguo gũcagũra atongoria arĩa marĩ matungatagĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao o thutha wa mĩaka ĩtano. Ethĩ na akũrũ marũmanĩra na raini nginyagia rĩikĩrio-inĩ rĩa kura, ũndũ ũrĩa ũgũtabanagio na ũbacĩrĩri mũnene mbere ya gũthũrimwo kana nĩ makinyanĩirie gũcuka mĩtĩ, ũndũ ũrĩa makenereire na njĩra nene muoroto arĩ arĩa megũcagũrwo nĩ makũmarũmbũiya hatarĩ na mũthutũkanio. Kwĩna mũndũ arĩ na mwana soko no ndarĩ na kandi no arĩ list-inĩ, tũrauga kĩrĩa gũka nakĩo nĩ kĩbandĩ, oka atuĩka identified, tũraiga kĩndũ gĩtagwo team ĩho ya trustees moke ma identify mũndũ ũrĩa marona nĩ mũndũ ũyũ nĩ wa thoko ũrĩa ũtarĩ na kandi. Arĩa mekwagĩrĩire gũcuka mĩtĩ kũringana na listi ĩrĩa makũhũthagĩra marĩ 680, iturwa 8 arĩ cio cikũhũranagĩrwo kuma kĩa mũikarĩri gĩtĩ, mũnini wake, mwandĩki na mũnini wake, mũigi kĩgĩna, mũtabania wa gũtangĩkĩra marĩa matũrigicĩirie na wa ũgitĩri. Arĩa mararĩ hau mbere rĩ, kũrĩ amwe marakoretwo magĩtũrũgamĩrĩra wega na kũrĩ amwe matararũgamaga wega, tondũ nĩ mararĩ na ũndũ wa ungumania na tũtikwenda rĩngĩ. Tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte, nĩ tondũ nĩ tũmomoragĩrwo o hĩndĩ, na no tũhoe thirikari ĩtũhe handũ ha kũrutagĩra wĩra. Thoko ĩno itũ ndĩrĩ yakorwo ĩgĩakwo permanently, koguo harĩ na maũndũ ngoretwo ngĩbuata na county na nĩ tũtwarĩte proposal kũu, na rĩu tondũ nĩ ndĩrabuataga nĩmo ndĩrenda ndigĩrĩre at least nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo one roof kũngĩhotekeka, na kana permanent stalls kũringana na ũrĩa county ĩngĩona kwagĩrĩire. Titus Ndegwa na rĩtwa rĩngĩ Titi makĩranĩra gũtigĩrĩra onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ marũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. We still have a long way to go tondũ thoko nĩ mũtaratara na ĩkĩrĩ na makinya, na rĩu onao no tũgũgĩkinya hamwe na arĩa mathurwo na arĩa magũthurana, I mean, na arĩa mathurana na arĩa mathurwo othe tũrĩ andũ a thoko, na andũ arĩa makwaga kũthurwo matuĩke magĩe na kĩndũ gĩtagwo handshake, tũgĩe na handshake bado na tũ endorse arĩa magũthurwo na thoko ĩthiĩ na mbere. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ no nginyagia kũgĩe na mũhotani na mũhotwo thutha wa kura gũtarwo arĩa mekwendekanaga matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Titus Ndegwa mehotanĩra gũtungata onjoria aya kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ ĩtano.